Nĩ ndũgamano ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra thoi ya mbaũ kumana na watho ũrĩa wĩrĩga kũrutwo nĩ thirikari ũkĩgiria ũtemi wa mĩtĩ. Ica ikuhĩ kĩama gĩkĩ na kamĩtĩ ya mbunge ya marĩa matũrigicĩirie makĩhĩrĩria mbara yao kũrĩ Minista Tobiko. Makĩaria thutha wa gĩikaro na kamĩtĩ ya marĩa matũrigicĩirie mwena wa Naikuru, athoi a mbaũ marenda Tobiko gũkorwo agĩcokia wĩra abithaa arĩa erĩga gũtigithia wĩra, makiuga ikinya rĩu nĩ igũtha inene harĩ makinya ma gũcokia riri wa mĩtitũ, kũrĩa nayo kamĩtĩ ĩyo ĩhinyĩrĩirie atĩ matiaheirwo kanya ga gwĩtetera. Oho nĩmorĩtie thirikari kũregeria watho wa ũtemi wa mĩtĩ, makiuga no hathara maratara mũhwa ta ũyũ ũgĩikio nĩ athoi a mĩtĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na Aberdares, makiuga merekeire gũtahwo kumana na mathirĩ marĩa maumanĩte na watho ũcio. People like Kiria Tea Factory have planted 200 acres of trees. They are not able now to harvest their own firewood. So I would request the government to lift the ban on the KTDA to harvest their own forest, their own firewood, and even to receive firewood from local sources. Moigĩte rĩu merekeire gũtigithia andũ makĩria ma 1,000 wĩra kumana na biacara ciao gũkorwo igĩcoka thĩ na gĩkĩro kĩnene, ona thengia ya gũkorwo maigithĩtie mbeca nyingĩ thĩinĩ wa mĩtaratara ĩyo.